Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogosho twa Ayubu chapter 22 tureuria trade ni lesson ire ko tungiona thene fukuria Ayubu chapter 22 21 ni tuonire kiuria kiria andu maturaga meuragia niki gitumaga Ngai arathime andu aria aganu na ni Ayubu woragia aratake ciuria icio kana niwe wacokegeria aratake thutha wa kumwira uria andu aria aganu maundu mao matangigacira. Riu Ayubu arakiuria tukionete andu aingi aganu mena mbeca gutukira andu aingi maundu mao marathie wega gutukira na Ayubu agicokeria Zofa thini wa ibuku ria Ayubu chapter 21 riu 22 na 22 ri ni reverse muratonge wa Ayubu uraria na rageria gucokeria Ayubu na ndirenda gukwira ati arata aya a Ayubu matio ati ni Ngai urageria Ayubu ithuĩ ni ithuĩ tuyu uguo aya moi uyu no nginya ni gukorwo he kaundu ekire tutoi na nikio Ngai aramuherithia tondu andu aya ni moi uria kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai ndangiherithia andu aria athingu uguo ni maretikia no nginya akorwo Ayubu he kaundu ekite nikio araherithio ni Ngai. Na riu ma chapter no ri Elifazu arageria kuhe Ayubu formula ya recovery. Guririkania mwako we wothe thimu itu ri ni restoration na recovery kana kuriherio gucokererio na kuhonio ni Ngai maundu maria kuria wothe twanagurara maundu maritu twanahitukira mathina twanonari ni atia gwathire na mbere nake Ngai agicokereria Ayubu nigetha hihi uguo Ayubu ekire na ithuĩ tungika ri Ngai atucokererie na tuike wega gwika atia wa gutuhonia niguo turarora thini wa chapter no na riu chapter 22 ri ya ibuku ria Ayubu ri ni Elifazu ramwira formula akamwira formula imwe tu ya kuhonio ni Ngai na ya gutuika restore igucokererio ni Ngai ni kwenyihia. Elifazu ni uria mandiko maigaga ati ngoro ihenjekete ni thuthukite Ngai ndangiaga kumirora iyo korwo ni kuri kindu kihotaga Ngai ni kwenyihia gwitu ni guthuthika turi mbere ya Ngai ni gwitua kindu hatari na Ngai akambarario thini wa miturire itu uguo niguo aramwira akamwira ni wona Elifazu reke ngwe ndiramenya we ni wendete thahabu tondu akiri gitoka muno ona fedha silver ni umiendete na gotonga ni ukendete no korwo tu Ayubu ino na Elifazu ramwira watua Ngai utonga waku umutwe thahabu yaku umutwe fedha yaku umutwe kiria giothe ungiona kiri kia goro thini wa muturire waku Ngai niwe gugucokereria. Arageria kumwira ati korwo wenda Ngai makiria yotonga waku wende Ngai makiria mbeca iria wina cio wende Ngai makiria kiria giothe utugiritie muno thini wa muturire waku Ayubu Ngai niwe gugucokereria. Uguo niguo Elifazu arera Ayubu na message ureke ngwire ni ra apply kuri ithuĩ ati tungikirira Ngai makiria giothe kiria giothe twikirire thini wa miturire itu twende Ngai makiria uria twendete hasu citu mawira maitu maria turutaga twende Ngai makiria uria twendete relationship citu ina twire Ngai gutire kindu kingi tuigana we wika na uyo ngituigana reke ngwire Ngai ni committed kuri recovery ya ciana ciake noguo niguo Ngai erire Ibrahimu akira Ibrahimu ndramenya nduri wagatu we nduri kindu no Ibrahimu nega kurathima no na ngurathimite ri ni ngatiuka utonga waku munene muno na wagoro. My brother na my sister utonga waku wagoro koragwo ari uriku niki wendete gukira uria wendete Ngai niki wikiriire no gatugiria thini wa muturire waku makuru ya wikiriire no gatugiria Ngai na rikorwo Ngai atuteithia na tuhe ugi tumenye formula ya Elifazu ya gucokererio ni Ngai reke thome mandiko macio thini ibuku ria Ayubu 22 kuma muraini wa 23 ri Ayubu arerwa atiriri ni Elifazu ati cokerera mwene hinya wothe winyihitie no tigane na uru wothe uria wikagwo guku mucii gwaku mucii ikia thahabu yaku kuraya nawe te thahabu yaku iria thaka muno ota uria ungite ngomongo reke mwene hinya wothe haleluya atireke Ngai mwene hinya wothe atuike thahabu yaku niguo ramwira reke mwene hinya wothe atuike thahabu yaku ona atuike fedha yaku na yaku iria igoro akamwira atirire wekoguo ri urikaraga wihokete o mwene hinya wothe nake atuike githima gia gikeno giaku.
iyo niyo formula ya restoration. Ati korwo twenda Ngai makiria kiria giothe kitu ngienda tumwire na ngoro citu ciothe hinya witu wi wothe meo itu yothe reke ngwire na kio gikeno gitu ne gikuiganira tondu Ngai niwe gutwika utonga witu. Reke tuhoe. Nitũgucokeria ngatho Mwathani ndro gutwareria na gutumira kiugo giaku na watwira gutire kindu twagirwo ni gukorwo tugitugeria makiria uria tugutugiritie. Iyo niyo yari advice ya Elivas kuri Job. Na no hoere my brother na my sister. Ona nie ngihoera ati ndukareke gukorwo kuri kindu kingitwikirire thini wa miturire makiria uria tungikirira relationship itu nawe. Tukwenda makiria dhahabu na fedha. Tukwenda makiria utongora wothe tukagia ona arata aria turi nao. Thengi nundu wa gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwake kurathime na Ngai agikwega ndacokia ngatho na ndake na muno ndu time yaku. Thengi nundu wa gucia time yaku nani undu ucio ni ungenagia. Ona gucia message ino na mundu gitwike kirathimo ri. Ngai wa moyo agutuge na gwike wega. Asante sana. Thengi muno. Ni thengi muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atwike Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utwike Ngai na Mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika omwe thini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.